Mũthikĩrĩria, ndũkĩgeithĩke, nĩ ngũthikagĩrĩria, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa watũma SMS yaku thĩinĩ wa 22989 ũkauga mũrimũ ũrĩa ũkwenda tũthome, na heart attack nĩwe ũrĩtie mũrimũ ũyũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndamenya ngũcerera ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo, ũrĩa nĩ cardiologist thĩinĩ wa The Karen Hospital, nĩgetha atũthomithie ũhoro wĩgiĩ heart attack. Heart attack nĩ kuga atĩ handũ hamwe ha ngoro nĩ hathũkĩte, hakaremwo nĩ kũruta wĩra wega, na hathũkĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa na thakame. Ngoro yo nyene, ona akorwo nĩ ĩhũraga thakame ta mbombo ĩgathiĩ mwĩrĩ wothe, yo nyene nĩ yendaga thakame. Nyama ĩyo ya ngoro nĩ yendaga thakame nĩguo ĩhote kuona irio na rĩera rĩa kũruta wĩra. Rĩrĩa mũkiha ũrĩa ũtwaraga thakame hau ngoro-inĩ, mĩkiha ĩtagwo na Gĩthũngũ coronary arteries, yakundera kana yahingĩka, yaga gũtwara thakame hau nyama-inĩ ya ngoro ũrĩa yagĩrĩirwo, nĩrĩo tugaga mũndũ nĩ agĩaga na heart attack. Mũrimũ wa heart attack no ũkũnyite ũteharĩirie, no maita maingĩ nĩ ũkoragwo na kaũndũ kangĩ gokaga mbere ga gũkũmenyithia atĩ no ũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Namba ĩmwe nĩ kũigua ruo thĩinĩ wa gĩthũri rĩrĩa mũndũ areka kaũndũ. Angĩkorwo nĩ wathiĩ handũ hanini na magũrũ, waigua ruo gĩthũri na warũgama rũgathira, ũguo nĩ kuonania ngoro ndĩranyita thakame ya kũigana, na ĩngĩthiĩ na mbere ũguo mũndũ nĩ ekũgĩa na heart attack. Maũndũ marĩa marehaga ũhoro ũcio wa gũkundera mĩkiha ya ngoro kana kũhingara maita maingĩ, namba ĩmwe nĩ ũnyui mũru wa thigara. Namba 2 nĩ gũkorwo na mũrimũ wa cukari kana wa high blood pressure ũkaga gũthondekwo wega. Namba 3, no ũrĩa mĩaka itũ ĩrathiĩ, o ũrĩa tũrakũra, noguo tũrĩgĩa na ũndũ wa kũnyitwo nĩ heart attack. Namba 4, nĩ ũndũ wa kũrĩa irio nyingĩ ciĩna maguta, indo ta thiagĩ, indo cia ta iria irarugwo na cheese na maũndũ mangĩ ta macio mena maguta maingĩ, maingĩra mĩkiha-inĩ nĩ matũmaga mĩkiha ĩhingare, na yahingara mũndũ no anyitwo nĩ heart attack. No ririkana, ũtanakinya stage ya heart attack, mũndũ ambagĩrĩria kũigua ruo gĩthũri, na ĩtagwo na Gĩthũngũ angina, ruo rũgoka gĩthũri-inĩ rĩrĩa rũka kaũndũ na watiga gwĩka rũkanyihanyiha. Mũrimũ ũcio nĩ ũmenyekanaga nĩ ndagĩtarĩ na ihenya angĩthikĩrĩria karũgano gaku aigue ũrĩa ruo rũu rũroka. No kũrĩ ithimi ingĩ ndagĩtarĩ angĩka nĩguo one biũ kana ũguo areciria mũrimũ ũcio nĩguo ũrĩ ho. Namba 1 nĩ test ĩtagwo electrocardiogram kana ECG, ĩrĩa yonanagia ũrĩa ngoro ĩrahũra. Mũndũ angĩkorwo ena heart attack, test ĩyo ya ECG nĩ ĩcenjagia. Test ĩyo nĩ yonekanaga kũndũ kũingĩ thibitarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri wa Kenya, na angĩkorwo wĩ handũ gũtarĩ test ĩyo, ndagĩtarĩ kana mũrigitĩri ũrĩa wakuona kũu no agũtũme handũ hangĩ harĩa test ĩyo ĩngĩonekana. Test ĩyo ya ECG no ĩkwo mũndũ ahurũkĩte kana ĩkwo mũndũ agĩthiĩ na magũrũ agĩka exercise, tuone ũrĩa kana nĩ ĩgũcenjia. Test ya echocardiogram onayo yonaga ũrĩa ngoro ĩrahũra, no yonanie kana harĩ handũ ngoro ĩthũkĩte. No ĩrĩa yonanagia biũ wega nĩ test ĩtagwo coronary angiogram, na ĩyo ndĩonekanaga thibitarĩ ciothe, yonekanaga thibitarĩ iria cirĩ cia igũrũ gũkĩra ici cia kawaida. Test ya coronary angiogram yonanagia harĩa mĩkiha ĩyo ĩhingarĩte, na mandagĩtarĩ ma ngoro nĩ moĩ atĩ hangĩonekana handũ hahingaru no mahingũre na tũmĩbira twĩtagwo balloon, kana rĩngĩ na rĩngĩ mageka operation ĩtagwo coronary artery bypass surgery. Maũndũ macio mothe no mekĩke bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũtarĩ na maũndũ maingĩ ma kũrigĩrĩria. No kĩrĩa kĩrĩ bata mũno ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa heart attack nĩ kwĩrigĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa marehaga afya njega, ũikare ũgĩka maũndũ na moko na ũgĩthiĩ na magũrũ, kanyue thigara, akorwo na high blood pressure ĩthondekwo, akorwo na mũrimũ wa cukari ũthondekwo, na hingo ciothe ũrĩa ndagĩtarĩ agũgwatha kũnyua ndawa ũnyuage ũrũmĩrĩire na ndũgatige nginya rĩrĩa ũkerwo. Nĩ weiguĩra ũhoro, na o ta ũrĩa ngwĩrire nĩ atĩ ĩno kana ũhoro ũyũ wa heart attack nĩwe ũkoretwo ũrĩtie na ithuĩ tũgakũnengereria. Ona mũrimũ ũngĩ ũngĩenda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio na kana gũthoma ũhoro waguo, no SMS ũkũnyandĩkĩra haha ũguo ha 22989 na nĩ tũgũciamũkĩra. Nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩra witũ nĩ gũcokagĩria mwathani ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi.